waya cia Chainlink. Umuthi twi Nyandarua Technical Institute. Goko niko James Mwangi athomithagia mechanical na automotive engineering. Mwangi arereirwo Dogino Nyahururu na ni undu wa andu kubatara waya cia kuiriga kwao akona wega amathondekagire Chainlink na machine yake iria ethondekeire. Ingida wigire hardware iria hakuhi nawe wone uria Chainlink yumaga na wone nyingi cithondeketwo ni makambuni manene na ingi maja wa Kenya. Mwangi ni undu wa kuhigirira wira-ini uyu wake wa mashuma ahuthitie wira wa iganda icio cihuthagira macini cia goro, agetherera cuma cia agora na bearing na mabati, agacoka agetha mota na agethondekera kiraci na breki iria citwarithagia macini ino yake. Riu muri andu eri tu no gikuja kana rororo ya waya ukubatara na macini ino ya Mwangi akwenderio ciringi 60,000 wambiririe guthukuma. Kirekeriu gumenyithania na James Mwangi. Hamato makone James Mwangi Chainlink kura cirauma cina mathina muno kuoneka tu cina go tu cirathondekero mabũrũri-inĩ manaja kana go cirathondekero Kenya cirathondekwo na macini cia goro muno. Riu ni undu uguo tukona tu design ka macini kahuthu kangihota kunina thina ucio. Mwangi turute kuma Baraginyo uri uthondekete macini ino yaku ya guthondeka Chainlink. Kaba tugathondeka ka unit karihota kuohora waya ya goro kuma kwa kambuni yohoka hau nigo iracoka ikathie ikagerera tu pule-ini pule ciraturo oro kare na ciraturo na mabati twagete kama koja wega magatuika pule icio twagete to bearing iwa ni kwata kugaragarira hau riu waciagaragara nigo ciracoka cigathie riu haria macini yenyewe iri wira wa karora ni gakugarura direction waya irohoka yambatite na iguru igathie haria riu macini iri ningi ikagiririria hatika kurutuke. Mwangi uthirite kina ki guthondeka macini ino na cirutaga wira atia? Daga indo iria cie hardware cia kawaida ta agoraini miferethi thibiringi cia ngari na bearing umuferethi ucio tukauhariria wega tukauconga thiini utige gukorwo wina hangara taturu macini wegethi gukandia daga kindu kirahata thiini niguo mota ihote gutwarithia wega itagukwama ruwa rwaingira thiini gwaka macini thiringi ya ngari niyo irakunjiriria waya kahana tari shape ya zigzag niki torunde tutemete mitaro muferethi-ini mitaro niyo irahuthika gutindika waya mbere waya kunjiririo ndiraikara thiini wa macini ni guthi ningi ikore hali guthi cingiranire. Waya ici cia zigzag ciraingirana atia? Hara ciathi cikaingiranira ni muharate-ini muharate ucio niho mundu ararugama no rugama mundu umwe kana bado no mutume muri andu eri warugama hau niho uramenyitira wamenyitira ikahota guka ingirithanitie nigo bajo cingirane riu iregire ci zigzag yakinya haria mwisho biu ukarugamia macini yenyewe ina kiraci na bureki mota na kiraci nacio ni cia wira uriku. Macini urame connect he kiraci na mota igathirurukia macini warekia kiraci pedo yo kana hau ugukinyete karekia kiraci mota ikekira bureki ikarugama mutumi agetuma haria macini yenyewe ndekae gukiria rwaya mundu akwata kumikontrola na njira huthu eika. Guthondeka Chainlink ni kamutaratara keho kega kahuthikaga waicio ni ciatinio na buraithi akamba kanyitithania waya na iria ingi iguka akaharia waya na iria ingi iguka ekoguo agacoka ningi agakinya o kiraci ringi igekira waya ingi ningi. Kiraci withondekeire tena macini no huthirite mbeca cigana kumitura? Tuhuthirite miberethi ya kawaida twacoka tukahuthira kebo cia nduthi kebo cia kiraci cia kibikibi mota thiini hena tupadi tatwa kiraci kumiaka ringi ni gukuria kuma 40 material yani we mwaki mwenyewe tukienderia society turamenderia 60 na tugacoka tukakamahe guarantee ya mwaka mugima. Roro kana gikuja kimwe kia waya githondeka Chainlink cigana na ni ta cigana ungithondeka muthenya umwe? Wagura roro imwe ya waya raw material ni ugathondeka waya ithatu cia futi 4 kwa makinya 8 macini gutuma roro 15 muthenya umwe. Haya tutingikiuma guku utatuonetie guthondeka Chainlink riu no gukinyira utakurugama ugakinyira ugatine bare iruma macini ne kuringana uraihu uria ukwendaga wamigonyera no gukinya macini igathie ikirite takurugama igathie ikirite macini igwikira tuwaya 215 nigo cigoka mita 18. Ucio ni Mwangi mwarimu wa Nyandarua Institute. Mwangi ngiurio ingiuga gutire macini ithino angiona agigwithondekera tayo ona iria iri hinya atia. Chainlink iria cihuthikaga kuiriga migunda ikoretwo ikiendio ta kiongo kia bathi na riu Mwangi akahuthia maundu muno na riu ena ciringi 60,000 no ugure macini ino yake no turagire andu
Chainlink kana ugure witurire. Andu riu ni matige kwigwatia kwaga mawira. Ethanai na Mwangi wa Nyandarua Institute na tariu atumia aria mangienda gwithondekagira migeka. Mwangi ni athondekete kamashini ka wira ucio na twacoka guku Nyandarua Institute ni turi kumenyithia makiria uhoro wako. Ni njitagwo Wanderi wa Muturi. Tuma gicicio-ini riu mundu ni athondeke haria eyona habataire guthondekwo. Angikorwo wina ugi winaguo wa mwanya, andikira amos.muturi@royalmedia.co.ke.